Wakĩrumba ni njĩtagwo Wanjohi nĩndaigua nĩ watwarĩrĩra harĩa Kameme ona atĩtagwo Kameme ĩtagwo bunge la Mũcene mwĩna kamũndũ karĩa getagwo nĩ Cibũ wa Themba reke ngwĩre Wakĩrumba nĩndaigua uga atĩ nĩtũingagĩrĩra ũhoro ũrĩa waheanire school fees nwanyita na tũkaingĩrĩra kambuni ya Kabagara nyambe ngũmenyithie kĩndũ kĩa mbere kambuni ya Kabagara yumĩte gwitũ na ndĩngĩmĩhũra ndamĩrire tigane na Saitani ũrĩa wa bypass nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrĩa indo products cia Kabagara gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgũraga kĩndũ 200 na ĩgakorwo ciringi 10 irathi kũrugĩra ngoma tũtingĩtĩkĩra koguo hau nĩ wahĩtia hau twambe twĩkĩre X ithuĩ tũtihũranaga na Kabagara na matigana na ngoma ĩyo andũ nĩ mathiĩ na mbere kũrĩa products ya Kabagara nĩtũiguanĩra hau tũke haha hangĩ nĩndaigua wagweta mbunge wauga nĩtũgũragĩra Ngũrino ũrĩa ũgatwĩta rĩtwa nĩ Mbũkio ona watwĩta okĩrĩa ũgatwĩta tondũ nĩ ithuĩ tũtiragwĩta Wakĩrumba rĩu tũrĩgwĩtaga Wakĩrumbwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa waungana na rumbwa nĩ Mũrĩvi Queen na Wambũi karĩa aruma kau nĩko Mũrĩma ũcio nĩwe Mũrĩma Queen rĩu reke ngwĩre Wakĩrumba nĩndaigua ũkiuga ũhoro wa mbunge ĩno reke ngwĩre tũkĩambĩrĩria tũtiakũhoire rũtha ona tũkĩandĩka constitution itũ tũtiakũhoire rũtha ona tũgĩthiĩ harĩa tũtikũhoyaga rũtha na kĩrĩa twaragia tũtikũragia ideas ithuĩ harĩa tũkoragwo andũ a kũrũnga mũtugo wa mbere tũrarũngaga nĩ ũyũ atĩ nĩ ũgwĩta mera ũkamĩrehe harĩa Kameme na ũkamĩra ĩrĩhe school fees taguo gũtarĩ andũ angĩ a kĩrĩma wĩtaga harĩa ũregaga kũmetia school fees nĩkĩ kĩndũ gĩa kerĩ nĩ rĩrĩ mwaverifyaga atĩa andũ arĩa mũratũmĩra the in quotes school fees atĩ mena thĩna wa school fees kĩndũ gĩa kerĩ Wakĩrumba tũke ha gĩthomo andũ a Embakasi East nĩ mathomete makarĩkia nĩ marĩhĩirwo school fees makaigania nĩtũiguanĩra hau nĩkĩ atathire kũrĩ Haramogi nĩtũiguanĩra hau nĩkĩ atathire Citizen TV which is a national platform ithuĩ tũtirakũhũra Wakĩrumba no nĩngũkwĩra kaũndũ kamwe nĩuga nĩtũnyuaga njohi ithuĩ tũnyuaga soda kana cai na cai nĩ ũgĩtũheire kĩroko ithuĩ nĩtũĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũnyuaga thigara nĩ ũgucagia thigara ũguo nĩtũĩ ĩyo nĩ mĩtugo ĩkoragwo ĩngĩtahĩkia ngũrwe bangi nĩ ũnyuaga ũcio ti thĩna witũ ũcio nĩ mwĩrĩ waku koguo korwo nĩ ũnyuaga ũcio nĩ thĩna waku koguo nĩ ithuĩ tũngĩenda kũnyua njohi njohi ĩrĩa tũranyua ti ya cũngua njohi nĩ itũ mũtino nĩ atĩ tũtinyuaga tondũ nĩ tũngĩanyua tũke haha hangĩ aho ũrakiuga ũhoro wa kamũndũ gake gwĩtwo Babu Owino ndaigua wagweta maũndũ matatũ atĩ nĩ kahũrire DJ rithathi hau nĩ tiki nĩwanyita nĩ wauga atĩ gatiahĩtũkirie finance bill hau nĩ tiki tũtirarega nĩwanyita nĩ wagĩũka haha hangĩ nĩ gateteire Gen Z koragi kahũrire Gen Z ũmwe rithathi gagĩtetera yangĩ koguo ĩyo nayo nĩ X gũtĩ Gen Z gateteire yarĩ PR nĩtũiguanĩra hau tũke haha hangĩ nĩ wariganĩrwo kuuga atĩrĩrĩ getire ngina ngitĩ hau nĩ ũriganĩirwo na kũu nĩ kũmaanisha getire ciana cia Mount Kenya ciana cia ngitĩ mwanyita hau koguo ĩkorwo ciana cia ngitĩ nĩcio aroka kũrĩhĩra school fees ĩyo ĩtagwo hypocrisy mwanyita ciana cia ngitĩ itithomaga ciana cia ngitĩ itihũthagĩra mbia ciana cia ngitĩ ciagĩrĩire irio cia ngitĩ na irio cia ngitĩ no ĩthiĩ rĩa nyama kana ĩthiĩ karĩa kĩara-inĩ nĩtũiguanĩra hau koguo kamũndũ kau ĩyo nĩ hypocrisy na tũtingĩriganĩrwo tũkehe mũrata witũ etagwo James Gakuya Bazenga ndĩiguire mũkiuga mũmuonaga billboard-inĩ nĩwanyita ona ithuĩ tũkuonaga TV-inĩ na TV ĩrĩa ũthiaga we nĩ kũrĩhwo ũrĩhagwo Facebook harĩa ũthiaga nĩ ũkoragwo ũkĩendia mũndũ enda kwĩendia billboard-inĩ nĩkĩendia billboard ĩyo nĩ ya show nĩ wekĩrire tũiguanĩra hau billboard ĩrakũria kĩ nĩndaigua ũkiuga maũndũ mangĩ hau tigana namo tũke harĩa Embakasi North kwĩna mũndũ wa Embakasi North atetete kwĩna mũikari wa Mount Kenya atetete
no turiguanira hau koguo tukauga governor wa Nairobi no ni Bazuu au ni twahitukia maundu maya mangwatwira manyakera ri ni aguka kwiyaria au tutire ara turakwira wa Kirumba ni kindu kimwe respect bongera wananchi Githurai kabisa nitwaiguanira hau kindu gia kere gukuhakikishira ithuĩ tutihuranaga na Kabagara tugaga ni kambuni itu no mitugo ya umwe wa ciawe yo tuhuranaga nayo turauga kirima urumo witu niguo hinya witu no at least no atuhe national platform riu gitwite kana ukebungera wananchi Githurai uke tuwike interview no menye yahe koragwo street koguo ario rigo kahuro ihiga ria mutwe ithuĩ toka kameme ati tondu hakoro hesi security data ati bia cia cũwe cigĩte akutigwa cũngwo by the way ithuĩ hana tuthiaga rĩ hana tuthiaga tukimenyaga ũrĩa ground iha koguo twaragia sauti yao tutiaragia sauti ya Kirumbwa wethi ũkaria sauti ya Sudi cũguo ũyũ cũcũ wa Njoka no twĩre atĩrĩrĩ aca tũigua kiuga andũ nĩ matunyanaga thuri ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ karaiko nĩwe weciarĩire nũgũ ĩno na tũĩ kũrĩa wamũrutire we nĩwe wabundithirie tũ junior tũtũ Wambui korwo nĩ maniyĩte mũthuri wene rĩ we nĩwe wamabundithirie ona irĩtu amauti Kenya arĩa maranyua thigara we nĩwe mabundithie koguo rĩ aikorwo nĩ mabundithĩtie kũgũra mbia na kĩĩga kũgũra rĩtwa na kĩĩga mũthuri wene rĩ mũthuri wake rĩ nĩ kuonania ndariga mũthuri wega athiĩte gwetha thayũ na nĩkĩo ĩigĩire wa Karaiko we wa Kirumba ruta wĩra waku ithuĩ tũtirĩhagwo we nĩ ũrarĩhwo tetera mũcara tũtikanjie kuga ũbutwo wanjie kuga atĩ nĩ rũmena tetera mũcara waku ruta wĩra waku tigana na cai ruta wĩra wa media tondũ ĩno tuga nĩ bunge la Mucene Kameme ĩno nĩ bunge la wananchi Githurai Milka gaka muonaga ni deputy yako kena hakiri gũkĩra Kirumbwa tondũ gatigucagia bangi kana thigara no tofauti ũyũ nawe no atĩ we nĩ ũrarĩhwo ũyũ ndarĩhagwo na we nĩ ũgucagia thigara na bangi ũyũ ndagucagia kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga muone ta ndĩ mũrĩu nĩ marakara makuona makĩendia bũrũri witũ na ndingĩtĩkĩra kuona ũkĩririkanaga harĩa umĩte ndaririkana harĩa nyumĩte harĩa mbara yambagia nĩ yambaga gũkora kũrĩa Rift Valley nĩkĩo muonaga ta ndĩ mũrebi na gũikara ndĩ mũrĩu tondũ ndiĩcenjia ndingĩcenjia gũikara ndĩ mũrĩu na ithuothe tũrauga nĩ one term ona tiga one term na twagĩre nĩ one term ona ĩngĩhote kuumia ũmũthĩ tũmũrĩhe mũcara wake inũke kabisa no tũkene mũno araugire ndoĩ gũthondeka thirikari agathondeka 2027 kokorwo nĩ mũremete rĩ nĩatũtigĩre nĩtũgũthondeka nĩ one term na governor wa Nairobi nĩ James Gakuya Bazenga wa Kirumba nĩ ndaigua handũ auga haha mũinamũri wa Kasarani ona ithuĩ tũtiramũhunga mũkono ũcio tũtingĩmwenda tondũ ahana nũgũ ĩrĩa ĩngĩ ya cai kamũndũ karĩa ga cai agagoka na tũraugire ainamũri othe mekĩrwo tatu ya itina aho ũthiũ-inĩ nĩgetha twamona tũkamenya ũcio nĩ mũinamũri twarĩkia na no one time yaani ũtakwaria ũguo othe bado no one time. Mimi kitu ya kwanza mimi niko na kiulizo. Niko na kiulizo, niulize. Hey, mimi nastukaga sana na watu wengine. Why don't you mind your own businesses, guys? Kwa nini watu wasimind businesses zao? Ni nini huwa inawauma? Kitu ya kwanza nataka mniambie, mimi tu ni Mokorino, na Karota si Mokorino. Difference yangu mimi na yeye ni nini? Mwingine sio mtu. Mwingine mmoja ni mtu, mwingine si mtu. Haya, nataka niwaulize hivi. Nataka mnitolee kwa constitution ya Kenya. Kwa Bible, Waislamu kwa Quran, kwenye imeambiwa Mokorino afai kwenda gono. Afai kwenda room. Afai kufanya ngono. That is what nataka mniambie. Before kuandika hapo comment ama before, nataka tu niandikie which verse na kwa constitution ni wapi sifai kufanya na sifai kwenda. That is one. Sifai kuzaa. Kitu ya pili, mwili ni yangu, kasusu ni kangu.
Ya tatu, utamu ni yangu. Nataka before ucomment hapo, mwili ni yangu, kasusu ni kangu, utamu ni yangu, sigawi mtu, ni nini na kuwasha. Na miguu ni yangu. Kaya ni mimi nitatumiwa. Pilipili si ile ya kuwashia nini? Sisi tunauliza. Ya wawashia nini? Na kama mtu anakuana, tukute. We don't fear anything. Paraguana for us. Paraguana for life. Paraguana for enjoyment. So we care less about people. Chenye mtaongea, chenye mtasema, it is none of our business. Paraguana lazima. So, ukicomment, think twice.